Thutha wa mihang'o ya ukui wa ndege guthie nja wa bururi gukorwo irugamite kwa ihinda ria mieri itanyihire na kumana na gutamba kwa murimu wa COVID-19, riu aria makoretwo na matanya ma kugenda nja mari na gitumi gia gukungwira kuona kwanjiriria muthiaini wa kiumia giki thabari cia ndege ni ikuhingurwo. Minista wa ukui James Macharia niwe waniriirie uhoro uyu na kuheana mitaratara iria ikurumirirwo ni athii anyitite miruhonge-ini rwa ukui wa ndege na hamwe na mabururi maria raia megwitikirio kugenda guku Kenya ni bururi wa China, South Korea, bururi wa Japan, Canada, Zimbabwe, bururi wa Ethiopia, Switzerland, Rwanda, Uganda, Namibia na uhoro umwe na Morocco. These countries are the countries with mild or limited community transmission. All they have declining incidences. And these are the ones initially we shall be allowing passengers to come from. Macharia kiuga ati aria thema kuingira guku bururi-ini ni marithũrimagwo rugari uria utabatie gukira githimi kia 37.5 muthia korwo atari na dalili o ciothe cia murimu uyu wa COVID-19 na korwo athimitwo rungu rwa mathaa 96 na no nginya onanie maratathi ma guthimwo thabari ya ndege itananjiriria. Whoever is allowing you to board must check when that test was done. If it was done before the 96 hours, then of course you will not be allowed to board. And therefore, the question of quarantine here will not arise. Nacio ndege iria irikinya guku bururi-ini thutha wa curfew athii acio ni mariheagwo mweke wa guthie micii-ini kwao ro ũndũ ũmwe na mikawa-ini guku nao matereba aria mari makuaga kuma kiaro-ini kia ndege makoragwo na wĩira wa kuonania ati ni etikiriku. Drivers of those passengers should have evidence that they came from the airport to drop or pick up passengers. Passengers departing on flights after curfew and with a valid air ticket and boarding pass shall be allowed to proceed to their destination or their departure airport. Ona thabari-ini ici no nginyagia andu maraihanĩrĩrie na ũrĩa ũngĩ kuria tirifo ithatu ciaya gukorwo no cio iringira guku ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ gũkĩria ũtonga wa bũrũri. We expect going forward, subject to certain conditions, subject to airlines following the protocols required, we expect to see a positive impact in terms of the economic development of our country. Tariki 15 mweri uyu thirikari ni yahingũrire thabari cia ukui wa ndege guku bũrũri-inĩ na njĩra ingĩ cia ukui arĩ ni hamwe na mũgithi wa SGR kuma Nairobi guthie Mombasa. Thirikari ĩgĩtanya guthie na mbere na kũhingũra wonjoria wa bũrũri kahora o kahora rungu rwa mĩtaratara mĩrũmu ya ũgima wa mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambũi.